Andu amero ne mwete kirajari ya gikuyu. Andu aebu ne mwega twari ya gikuyu. Ne moko nyito ria ndiramwira. Ne twaiguithania. Tuonge hiyo lugha, si ndio? Na ndio tuwe pamoja. Mimi haja yangu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tukitoka hapa tutakuwa tukiongea na sauti moja na tukiwa na mwelekeo moja. Kwa hivyo tena ne damu gethia muriega. Muriega rege. God is good and all the time. Absolutely. Ni batawa kwa muthi neguo. Ne twaranerie. Tuyuri haria tumete. Haria tule. Na kuria turore. Ucio neguo batawa kwa. Yetiguo. Todo. Ado matamenyaga kuria moimete na haria mari na kuria marorete. Matirikagia thabari. Na niende na bata tulikia thabari. Neguo. Juge tiri ya bere. Ukoro tuikarete, tole ya tuikarete haha, mudhenya wa mudhi. Dana mueta. Na dinabere ya kumueta. Thabari no jikarete. Nyodo wa kura shianyu. Kite inekere ya jikarete. Kia mune na waburuli wa Kenya. Ona hau bere, dana mueta. Na ngekoro ni moko lirika na mwale amehaha. Dana mueta limuru. Tuwara nelie. Dana mueta lige limuru. Tuwara nelie. Ona itale deka hati ya. Na ni hakoro kugetumi ya uitana. Toro niye nejete ketie ogo doiga. Ate adumatale dudu maliga kwa najuko meleko tiate demu itaka todo digihota guwe kade nyiki no ni joe igieda utigira ni tuwa hota na noto zire hamwe neguo igieda kuhigia ulea desi retie. No ginyajali ya meshiria, maale yagi. Na ni kwa na demudilika niye todo. Tadu wa Mount Kenya le mwenyono aga tatuliga na giruwa naruwa munu. Lele ya tuweta na aga hedeo. Tuo imete gasha gasha. Ya mwaka wa 2007. Na mudhenya wa mudhe dikweta kushuwa kira maria meke kile todo ne meke kile. Na gutiri haho toi. Muno makiria. Ado hito alia maikaraga Nairobi. Alia maikaraga Mombasa. Alia maimete Naikuru. Alia maimete Kogi. Na rilea tu asha mani liye toki uga. Tokuro rana tu uwe kate. Nire ya kuikalita hatono bro rago ugo. Mwingi ni yule ya wihaha. Ago na adu wa mwetuwale nao mwede nyochio. Kimera. Kuduhuku. Nongi nyatulega sharia. Gali ya wo sharia jirele ya toku wa nadhayo. Nore adu mea wikarani. Na kimwea rutha kimwera. Ni moko jitikiria thie gaceri andu ana haruguru twaranirie nao dikwada komuririkania irumiria amwanyu mwajikeirie mugejera tutigeikara na andu tacio ni maundu maria matwekete atia neguo na tugethaitha na muno muthenya hakuwe mugima kinya tukeiwithania ni tumacarie ni undu wake. Niodo wa thayo. Todo bururi utari thayo. Utire bururi. Utire bururi hau. Bururi utari thayo. Utire ke? Utire bururi.
Na toke vio uguo, na toke masharia, na toke ikarade, na toke shira. Tonyi itanete hamwe na adhuli ya gederono haha. Marakara maige. Deto ilia sheika ilio na meshamani uwe muweona tu nituwe shiregia kaa netu koimira haha kana haa netu kaiwithania. No mwisho ina natu kaiwithania. Na tuwe iwithani liye tuwale idie. Muchana, muchana. Todu wanamwe meha haa netu wale nao. Tuwale nao. Shikaro ino isio. Kinya tuke iwithania. Tuke iwithania ni odo wa dhai. Na tugiuka, na tukinyitana, na tugithode kathirikari, nema katima heni. Ithetima? Nema. Na thirikari yeo, tuwathode kile toro, ni nyumu wa heire rutha. Ni nyumu wa heire rutha. Na giuka, na gutire kedo, tuwale kaneire mesha mani yoyo itahigirie. Ona kinyomuthi, mario thirikari, nena tuihamwe. Nema kani maheni? Nema kani maheni? Nema. Neguo? Nema. Tugiuka 2017. Tugishoko o kiharo. Oguere atuale nayo igishoka. Tugidura na maita maigana? Nema kani maheni? Na gaya muradi mena dimushokirie gatho toru mothe meri mwetekirire kumira no ona tureketie kumira maita meri haro noyo imerire na indo cia andu ikianago nareke idimure gutire kindu kiruo Takuiwa ulea adwa mwe mara gia. Nadireda kukwetaya mea haa bere none mwe marika mawale ya mashamana gia nao. Neguo. Kuiwa chugoi mweiri ya shuma kakanu wakao. Geririka naga ulea. Tuwaru ugamire mwaka wa 2007. Niodo wa mwige witu. Kenya togedhito. Mwaka wa 2017, galirikana, na nejo todu wa mwemeha hanani kweda kumeta maalie na moige. Neguo? Maodo malia mekiruo, neido siya okinye ilia siya siniruo. Gerutira nye mwenyewe kuthiyo kumasharia, kumadhaitha, damodhaitha mutikereherie. Todu mwereherie. No maodu meku hirigisha na ona makiria. Giruta kinya ido siya kwa siya muhuko. Dimasho wakiria vya shara siyao. 2017. Na me haha, anengu meta haha amu wao marie. Wira wa gari ni uri ukatoka campaign. Nole unenya bede kie wira ole mua heide. Na wira ole mua heide, gauru tire state house inya ilofi. Emi. Kwa unekuwa barabara siya kagiro, unekuwa dhiti mayumaga, unekuwa siya naidhoma gira. Hei, netuwa iwitha niya. Netuka haisha agarigoro tukeshali ya kura. Kwa uwa mere matige, matige okamana dhara wene. Mumere mahora hole, matige okamana dhara wene. Hei, kahida kawane kakagi uka adume tikira. Ee na tutiyo kana ne magetikira uguo marathi tutiyo ee todo shira ri shira ne go shiro shira go shira ne go shiro shi o shira go nie ne jo ne de muete tare utigali muru kuma muhe gete ne de muete gete go kuma itameri makana mahene Na rea bere, nani yeto do hatire ituwe inene joyaga, ite kwa bakuga, leke nyabe, jaliria do itu jumorie, morona atia. Na rea rea gadea muwitire kukure udemu nene, neguo?
kana ndina gitikire muhete nirea dokire kumuria uyu ni aiga tugeithanie na tugeithanetie nego na turageithania ni undu wa thayo no giuka kumuria ni muona ni sawa mwajeririe ate giletoi nyu mwajeririe nie na mbere nego giletoi nyu mwajeririe eh no kadekire uhoro ucio ndihithete kana ngoiga dokire na tugicirira o guku na rekodi mundu enda kumiona ni etie guku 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 na ngimwira na ngimwira gitumi kiria kiratuma nyone ni twagirirwo ni gwika uguo na mukinjira thie na mbere neguo ngicoka guku ningi o ringi ngiuga ni twaiguithania kwi maundu matumaga tuhurane ngiuka haha kumuhoya rutha hakuhĩ mwaka na nuthu na kĩndũ hau mbere mbere ya tũthiĩ twambĩrĩrie thabarĩ ya gũthondeka BBI ĩno nĩ ndamwĩtire gũkũ andũ aitũ kana ndiamwĩtire nĩ mwanjĩrire thiĩ na mbere rĩu nĩ kũmwariganĩirwo atĩ nĩgetha mũcuragio kũrĩa mwĩragwo atĩ atĩ tũreka maũndũ mũtoĩ mĩaka ĩrĩ andũ magĩthiũrũrũka bũrũri wa Kenya makĩũragia mũrona atĩa mũrona atĩa mũrona atĩa mũrona atĩa tũkiuma hau ngĩta bũrũri wothe wa Kenya hakuhĩ mwaka mũmwe mũthiru ngĩmwĩta tũcemanie Bomas nginya ona arĩa maranjĩra ti njega twariganĩtie nao hau nĩguo niĩ ndiendaga kwaria maheni njendaga kwaria ma gũkira kwĩ andũ monaga mũndũ akira nĩ mũgũrũki ũyũ ndaramenya ũrĩa areka gũkira ti gũkĩga nĩguo o mũndũ akĩrũgama akiuga ũyũ nĩ ũhoro wega tũnyitithanie andũ nĩ tũrehe andũ o mũndũ wothe warĩ hau tũkiuga document ĩno rĩu nĩ thiĩ thambio nĩguo niĩ ndiriganagĩrwo ona no gũcoka thutha ndicokete tatiga we o ngũcoka na thutha tũgĩũka rĩa kerĩ tũgĩcoka Bomas atĩ document nĩ yathondathondekwo gũtirĩ ũtarĩ ho githĩ mũtiaroragĩra TV gũtirĩ ũtarĩ ho mũthenya ũcio ngiuga reke hutahutie hanini tondũ andũ nĩ makĩarangĩtie iria maragia ngĩmũria mũrata wakwa andaugire ũrĩa ndugĩte haha na ndikwĩhitha twariganĩtie hau kinya agĩũkĩra hakuhĩ kũndunya microphone ngĩmũria aikarĩte hau ngĩmũria tondũ ndĩraigua mũraiga mũtirenda nyamũ ĩno rĩ ĩno andũ arĩa twekĩrire komiti ĩno rĩ werĩ aku nĩ aigana nĩũndũ marĩ hau nĩ ũkora nĩtiguo arũgire harĩa arũgĩte agĩũka kũgeria kũnjĩra rĩu tigara na ithiĩ tondũ rĩrĩ maheni matitũraga no makoimĩra nĩguo angĩmenya mũthenya ũcio reke ngire tondũ nĩ akĩnjĩra ĩcio tigara nacio alright ĩthĩtima okay ĩni tondũ angĩkorwo ũratongorio nĩ ũmarĩ na hakirĩ hakuna cinda tũkiuma hau na tũkĩgiuthĩnya nĩ tũgũthiĩ na mbere makĩambia gũthiũrũka ndiũĩ hana ũikarĩte ngĩmwĩra cinda ĩko wapi kwagagu nĩ ndĩrenda kũmenya thĩna harĩa ũrĩ kiuga ĩno gatigo twĩnayo nĩ njega ngĩmũririkania nĩ ũkũririkana we watũraga wĩkagĩra gakubia gatune ũgĩtwĩra kabtiba ĩno ti njega rĩu nĩ hĩndĩ wona rĩu niĩ gakĩmwona ona gatiba ĩno rĩ ũndũ ũyũ ona niĩ ndirona ti njũru no he tũndũ haha tũkwenda twagĩrĩrwo nĩ gũthondeka na niĩ nĩ ngũcokeria Raila ngatho tondũ onake nĩ aikarĩte na kĩhoto kuma twageithania na akoiga nĩ ma nĩ tũrore maũndũ kũringana na kĩho tikũringana na mũndũ arenda gĩtĩ kĩrĩkũ twambe tũrĩkie maũndũ maya na njĩra ya kĩho
na nie ngemwera nie nie he maundu maigana ona njui matari ngoka wega wa mbere nituiguithanie kura ciandu akirema kia Mount Kenya itiga na ine na kura ciandu ari ange okay agemena kuma tene kuma gereria boundary cia birithie guthondekwo 1984 na kuure ile ya makire makiambiria gucicenjia adu aitu ni maimetwo haki yao kuringana na wingi wao na nie kana ngina wakwa ndetetagira hau eh gile ti haki na ngimwira no nginya handu haha turore na nigetha o mu Kenya hari yo riri angikorwo ni urere ni muroiga ni murenda tuiguithanie iguothe ri mu Kenya hari yo riri angikorwo imete tigania kana imete Mombatha kana imete Tetu kana imete Suka kana imete ku no nginya kura ya uigana nena na uri ungi na wana mathi hali ya wikia li kire wiku kaya wole tuigana nie ito odoleri miakeo yodha wana warora hali idhwe doti hota kaku kaya kuli igana na wige wadu nani wende lora hia atokoli ya mashina ni mwegoko mwegoko taluga maito muwana demu gaibia demu wana tume atio ira dramoria dramoria todo murati da guko mugithiurukio guko mugikagirio maturu ko na mashirigi ko nego na ochi anyu murachokerio eh goda kutida guwo eh era go meria ini dikorawa na le na mwale heru indo ni cianyu ri ai o meciria mutikendi eh meciria mutikekiatia ni wadera moragia todo haha troka kwiro horo wa one adu anyu ria mathinete we ke mutira matirama mutirama teithia ithwe toka ni ithwe toka tumuteithie na to kwambiriria na indo ici turamuhe kewe ngubaro kewe ni gugweka kewe ni gukuhe atogoria anyu ni ma dynasty maido ciao mwana matimuonaga muri andu no wona warora mari maniki mani ati na niguo ndiroragia atongoria acio indo iria tugayagirwo itigana wingi wa andu aria tukoragwo twi nao okay mwana wa bururi wa Kenya na ndikwenda kugweta kuu kana kuu kuri ciana umuthi igayagirwo basari ya ngiri mirongo itano nage ngiri igana aya andu a macinani ndiramoragia inyue kwanyu mugayaga cigana akoiga ndiraga ya ngiri kana ndiraga ya ngiri igiri thina uke gakumira niki angikorwo kinya ona ciana tutinahota guthomithia tondu tutiri na mbeca cia kuigana thina ukwaga niki na handu ha guka tugerie tukiuge ni tugithondeke thina uyu ri nigetha uguo uroiga urenda guteithia ukimateithie na njira ya mari handu ha guka kumaikiria matururu kuu ri umateithie na njira ya mari ndwitikire haha tucenjie mbeca cingihe na nigetha anake aya mahote guthoma na mahote kuona wira na nigetha magavana mao mahote kwambiriria mafactory kuu nigetha anake mandikwo na nigetha tuhote kuongerera barabara iria turaka jameni kwa sababu njia ya kumaliza umaskini ni kuhakikisha ya kwamba umeweka investment. Sasa kama huna investment utaondoa umaskini kwa njia ya aina gani? Drama olidia goko kana kule mutongoria wa mashinani uhotete kuruta basari ya gutwara mwana university gutire ona omwe urahotire kuoya guoko na iguru ciana cianyu mundu ahituka atuika ni wa guthie university ni twitwo cai ni twitwo harambi ni getha tuhothere mwana ucio
tondu gutire mbeca hau ciganite cia kutwara mwana ucio gathome eh no twoka ha tukero bbi ai murerwa tijega ena goro ere no ne atongoria kae kuria tiriri we uraheni uguo niguo ne amujube ne ukheo milioni yake ariri ago mwaka niguo eh no waku egile ndwareherwo milioni gana rimwe githe basere ndiongerereka eh thina waku niki na mbeca icio irakirutwo ni andu a Kenya othe ah musituletee ujinga hapa eh ni wongerera ona angikorwo ni hagia mujube ungi ri mbeca iria cirakinya kuu macinani nacio ni ciaka atia ni wahota guthomithia mwana utarahotaga gutho ni wahota guthondeka barabara utarahotaga guthonde ni wahota guthondeka gathibitari kana gaceceni ga borithi kana gwaka kiganda gia guteithia andu aitu hapo ndipo tulipo acoka nderwa maundu macio ni twathareka tu na sheria kuna shida ya kubadilisha akimoria atiriri aria athomu hatondu ni mugethe othe haha gutiri mundu tathomaga ngathiti kana kuigua redio ri riria twagithire tukiuga atiriri okay ni tukiambe tukione tugithie senate tukiuga ino formula ri ya indo ici ri ndiraga ya indo wega naguo tukiuga ni turenda formula ino wega wega ona tondu ona wagithie mathare ri Nairobi ri mundu wa mathare ri handu horuo makiria ona gukinya mundu wi Mandera kana mundu wi Marsabit maisha make naguo ni tucenjie formula ino ni getha tuongerere mbeca iria irakinyira aya apana hiyo hatuwezi kubadilisha twaikara miaka igana o aria marathiuruka micemanio guku makimweraga baya semeni dynasty baya hasara taware tawara riria mari kuu seneti ri angikorwo biu makiri na bata na hasara uyu ndirakiigua arakirirwo ri maregire kuhitukia niki na ithu aria angi twi hau ri tondu kura tutiri ri oguo ndiramwira kuu mbunge ri tutiri hota kuhitukia ri andu magekirwo uguo wacoka ukona watongoria aitu magitwira uguo ri ino tijega andu mundu ni oi kiria eragirwo o Friday yakinya kiria kiingiraga mundu no ndawa ya thina ni ki ni guthondeka maundu maria maatuma sehemu zingine ziwe zinakaa na ufukara na umaskini. Mambo haya lazima kwanza tuyarekebishe, lakini ukiamini ya kwamba lazima utapewa na mtu, je, siku ile utapiga mlango ukose, utaenda kwa nani? Na ulipiga ule baba ama babu alikuwa na kusaidia hapo awali kwa sababu umepata baba mwingine.